Ne mwaka ungi mweru wa gutwarithia na mbere tabarira itu ya Watho Kigeri-Ini kwa Muthingi TV aria tutakionanite mwaka-ini uyu mweru njitikiria ngoro ngimunyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi ni njitikaga wa irimu wa Kimani muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ngero cia mwanya iria ikoretwo ikihanika guku bururi-ini wa Kenya na makiria ngero cia homicide hari mwaka werega wa 2023 makiria mashiko 152 ni cia andu aria magikuire na njira ya kiriga hari acio andu ana nio makurirwo mari arume acio ngi othe ni atumia kana airitu na kaingi ngero ici iria ikoretwo ikihanika ni ngero itari na umundu ngero cia mwanya ugakora mundu oragwo na njira ya kiriga hari mwaka uyu turi hari thiku 31 mweri umwe tu wa Januari makiria ma airetu 10 nio makuite na njira ya kiriga na undu uria uroneka utari wa kawaida ni ati njuragano ici cirahanika undu mundu atangeciria kuona ati aigio uria maragikua ni njira ya unyamu muthenya wa muthi ni ngoretwo nginyitanira na forensic officer uria ugukorwo agitwerethera hihi undu toyo ni uri wahanika bururi-ini wa Kenya na makiria ni hari mundu kana research ireyeko kuonania ati ngero ici itari cia kawaida irahanika niki bururi-ini wa Kenya ni makinya mariko make watho maroerwo andu aria maragikorwo magitabania ngero ici kuona ati aigi ona mashira mathiaga makiria ya miaka nginya ina andu aya matari maroerwo itua ria kuohwo ndikiri nake uko studio forensic officer mundu gwetwo Njira-ini karibu sana. Asante sana. Ndake na rigi ni kujitoa guku Muthingi TV. Na otogu mwake igwa jitagwo Julius Njira-ini. I'm a National Secretary, Society of Forensic Researchers and Expert Association. Na I'm also a practitioner in forensic matters. Na nidagiuka nigetha ngiteithiririe tumenye uria tuguta ku maundu ta marahanika. Mr. Njira-ini mundu uraturara muthenya wa mbere kana hingo ya mbere taringi ndoi forensic officer niki arutaga wira wake hari ngero cia homicide kama femicide niki wira wanyu ni wira uriku mukoragwo mukinywa itheka maabitha a forensic? Okay, mundu wa forensic wa mbere enda kumenya ni aroranga kindu kireto crime giko kienyewe agacoka akarora mundu ria nake urekire areciragia atia what is the criminal mind that criminal that person na tucoka tukarora sheria wathora wiho na tugacoka tukarora kindu kireto kioho kire mundu punishment ira mundu ekuheo ri ihana atia ni kugiriria kioho mundu ucio gwika guo ringi kana ni kumuriform kana uthiaga atia riu ri forensic tuko tukombainite skills nyingi tukombaina kindu kireto psychology sociology sheria watho na maundu mangita maria matumaga crime ihanike na actors ala makoro kwini tuko ginya na andu aya ajera andu wa borithi na igoti ria nyenewe justice system criminal justice system na tukarora maundu macio mothe tugacoka ri tugakombaini tukona kiko gikireko ri tugakirora ki wholesale uria githiete. Haya ntoreke kumenya wira uria murutaga Mr. Njira-ini kwa mwaka uyu tu mweri wa Januari airetu kana atumia makiria ma 10 nio moragitwo na njira ya kiriganiro ni andu makiyumiria farafara na gutetia ni uria cikuci irathi na mbere na gikiro kinene na tukirora ni ati tondu hari uthuthuria ukoretwo ugikana kana crime scene kuri nyue maabitha a forensic mugithiaga ngero ici ironania ti ngero cia kawaida he undu urathi na mbere utari mwega na tondu tirita ria mbere ngero ta ici gukuri kihanika guku bururi-ini wa Kenya hihi he research iriyekwo ni nyue maabitha a forensic ingierethera ciiko ici cia unyamu iratafanio atia ni mundu riku angihota kuoya kahiu arenge mundu nginya ndwara murute ndwara hihi he research ya kuonania
kuri aria maratabania ngero ici ekuo na maundu mati hindi mambiririe tene no mwaka wa 1938 he mundu etagwo Durkheim mu America ni athondekire kindu kiretwo Merton strain theory. Merton strain theory ri yugaga atiriri mundu ndagaidagwo na ciugo iria na uria aciarirwo mundu agaidagwo na uria kacha iria akuriire. Riu ri andu mareka maundu ta maya ri mundu ni athire na mbere kurora atiriri theory ino ri yugaga atia. Theory ino tukiona inyitetwo ni indo ithano. Kindu kia mbere mundu wa kawaida etagwo akuthara kindu gitagwo conformity, yani okira kiroko agathia getha indo cia harari kiwatho na keguna na akaguna andu ake. Etikira na begure hanini theory ino ni ya muragani kana victim uria woragwo. Ino irakaba victim na muragani na giko kio kenyewe. Okay. Koguo riu ri tukona atiriri mundu akuraga umenye mwana agiciarwo aciaragwo atoe kindu no uria arathia thomete noguo ithia tuika mundu moru kana agatuika mundu mwega kuringana na environment iria akurite. Riu mundu ni athire akiuga atiriri mundu wa mbere kindu kia mbere mundu akuraga agetha kindu kiega inarigo we no riu ri nĩwenda kumenya atĩ andũ ameka ciko ici ri mathia nĩ hamathia magateretha ukona nĩ kakiugo gĩko wenya arona nĩ kiega no ithuĩ nĩ turona a society nĩ turona nĩ kĩũru nĩ acoka agacenjia agathia akambĩria agathii step yake ĩtagwo innovation nĩ rauga atĩrĩrĩ mũndũ rĩu nĩ ambagĩrĩria rĩu nĩ acenjia akambĩria tondũ rĩu nĩ aretha mbeca ri mbeca gwetha na njĩra ya kawaida rĩu nĩ acenjia nyenda kũhũthĩra illegality. Niho igua mundu ni amberia kwendia bangi ni amberia kwendia sanga ni amberia kwendia indo irigo nigetha one mbeca extra tondu mbeca iria aronaga nyarona itiramuigana riu angia ku controlero hau ri ni athia step ya gatatu ni otumitaga rebellion athi rebellion ri ambagiria riu gatuika mundu violent ati mundu ucio nginya gukugutha nginya gutematika ni undu wa kawaida no ni at that level ni ambagira gutuika mundu ureiga ndenda kumenyekana koguo mundu ucio no muika nake ndukaigwe ndena ciugo nyingi aikaraga uguo no ni mundu ungigwika ngero no ni muri uragia mundu na ndaragia ri kai kuhanaga atia angithii uguo ri ni athia ya gatatu ri etagwo retreatism ri mundu ucio ni acenjagia agatuika drug addict agatuika mundu wa alcoholism yani okira kiroko athiago ndeciragia undu ungi ndari hindu akorwo agika undu positive ni negative riu athi ya muico ni yo njuru no igwa riu ici cingi ciothe ni mbeca gwethaga riu ino ya gatatu ri atuika uguo ni agaga mbeca na aracihuthira na akorwo ni arenda guciona ri ekuhuthira illegal method riu agathi ya kire ya muico ni yo ritualism ri tugiria ino ni kacha ni ka gurufu koguo ritualism ri mundu uyu ni ona atiriri riu mbeca iria ndironaga ni ndingiukira kiroko thini mie handu ndingiukira kiroko nyandiko handu riu gwambiria kwetha andu angi mangeni sponsor or within our culture. Remember we said this is a culture within our culture. Riu makanjira atiriri ingiuraga mundu ri ni nguriho kina igetha party ya mwiri iganona ri ni nguriho kuguo andu acio urona mundu ucio ru menye mbeca ciona athia aturaga kirabu aturaga marumuine ma ukombora no ndenda ku mix na andu riu kiria kaga andu aria angiona ndangiona mundu wa kawaida tawe gwetha mundu ungi nake wire fwengi inini hanini ningi mundu ni endete njohi ni endete prostitution niyo gwito erwa atiriri ndugiuke na tondu mukirio kachemweri ndugiuke kuri nie nigetha twike atia go satisfy level yaku no hindi yo ndiragwita uguo ri ndiragwita uguo ati nigetha go satisfy level yake ndiragwita uguo nigetha nani ndeithike ki ritualism uguo niguo gukorwo kuhana riu mundu ucio ekire nyamu etagwo Merton strain theory na niyo explainire maundu ta maya no twaye kumamenya ithuĩ normal people tondu ithuĩ tutingirete kacha iyo niguo ndakora mundu akorana na kacha na kacha iyo ni ekugaidaga
we kachere ukurite ri we ndonaga uru wayo no mundu ungi ni ekuona nikio rona riu gwiciria maundu ta marona makihanika no ngithikiriria andu aya mareka mitugo eno ri uigua mundu ucio ri ona haria aikaraga uigua buroti ndaragia na mundu marona mutumia urathia kugura thukuma kana nduka-ini ri uigua mundu uyo kaga turi hai ndaragia na mundu radiro ndigua ona ndamui atindaga nyumba ko mundu ucio ni akinyire handu steps icio ndakwira ithano na riu haha ritualism ri ici cia kuruta kuraga mundu niguo ukione bia ni magongona maria marakirutwo ri hihi irahanika bũrũri-inĩ wa Kenya ni kuri na andu manyitikanite makironio responsible kana ni cult kana no unginyitwo ari responsible hari njuragano ici irathi na mbere tondu ndunakora atiriri njuragano iria iroraga no gakorwo mundu ndari na ciega imwe cia mwiri no kona angikorwo mundu egukuraga niguo agutunye mbeca ri ona bia wagitigo nacio kakiona ni undu utauma wa kawaida kwa inyu andu a forensic ni muhotaga rimwe gutambura imwe cia cult kana ihanikaga mabũrũri-inĩ manja kana maundu maya matihanikaga Kenya theri mahanikaga thi ngima ndakwira this cat na cat ri ni mathomithagia custom waingira ri he uri uthomithagio no riu ri andu aya ri mundu ucio ndagwitaga ati nigetha akuiye ona in fact nigetha akuhote gukuhenereria ri we ni uhuthagira ciake no agwitaga nigetha kiria egutwara ri ari hoko na kuja ni cat ndakwira ni community kuria mathiaga na ni ka belief community a culture is like a belief koguo riu maundu maya matirahanika guku gutheri mahanika na kio raigua ringi no turaigua nginya ni andu Nigeria ukarigo mundu imete Nigeria ukagutinangia andu Kenya tondu ni kindu ni global no riu thina uria tukona guo andu aya ri hindi ria gwita ri mukorwo nake muri inyueri mutikorwo hatikorwo na mundu ungi witness koguo mundu uyu ri ona mungiuga mumunyite ri mwamunyita ri muambere kwamba kumenya motive yake nginya hari yari ni gutekaga time tondu investigation nayo ni tekaga time na investigation nayo ni wide nona no ni tugeragia gwetha atiriri kurathia ngiri atia na no igua ringi ona mundu ringi ona kuri arari okonta nyumba ta ici uraigua cia ukomboro ona woshmen ndanamenya niguo mundu ucio uri araimire ri ndanamenya na ringi ri ona imari aratigire mwiri hau arora na akiura ri inyu mukwamba riu gwetha mwiri na ringi ona mwiri nduri na part imwe nigetha mucoke mugacoka kumunyita ri ni kurakorwo kwina thina muno tondu no nginya ningi mundu ucio umurinki na sini na riu ni orite na agacenjia na agakorwo eheretie indo nyingi riu ni koraigua cira ri ona cira tocio riu ningi kwambiriria ri investigation ni gutake kaundu ka time riu kurarikana atiri Mr. Jane ati gicunji kia 50 cia ngero ici ri irahanika kuri andu mendanite tita mundu tie mutumia urakorwo na hau bara akoragwo urakora ni kaingi na kaingi mabagia kwendana kana magakorwo ina relationship kana mundu mwatiganire hi hari theory ino ri hari ngero ici cia kuragana na endwa tuge category iyo ya kuragana guku mari category iriku tugiria atiriri step ya keri ni tumetira innovation mundu abagiria ku engage in illegality nikio rathi wathio wakora kundu kuure nyurathi wakora kwina bangi nimekunyua bangi nyurathi ukaigua atiriri kuma na madawa kwina njohi nona riu koguo ri ona mundu nigetha ona giko kiure they were not in normal state of mind they were already intoxicated or they were already drugged riu koguo ri mundu urati kindu gikiri ni aramenya atiriri nigetha hote kuheneria mundu uyu ri ungirora kaingi ona andu acio raigua magiko aingi monanagira social media ini ti ati ni andu monanire bara ati mamenyana magathi magacera aca ni social media ini na mundu uyu ri akuhenagiria na mbeca agakuheneria na indo icio cia raha riu ningi ri agacoka agakuonithia indo icio cia illegal drugs indo icio cia illegality riu koguo ri maundu mabagiria kuhitanira step 2 na riu twathi step 2 ri mundu tondu uyu uragwita hani athite step ciothe ri akathi step 3 akahuthira violence riu violence ri ungirora andu acio ri most likely ona mundu ucio akirwa makoma ambite kurwa
Niguo. Nĩ hakorwo na struggle. Na struggle. Koguo ni violence. Violence nayo yambĩrĩria rĩ. Mũndũ to nĩ aramenya atĩrĩrĩ, at the end of the day I want to achieve the last one. That is part for ritual. Koguo rĩ, wa mbere nĩ amba akuduraki, ndwĩ na hinya. Acoka nĩ akũhũthĩra violence. Na gwĩciria ona indo cia violence yakorwo nacio. Rĩu kuma hau rĩ, ndegũgĩka ũrĩa arenda nĩgetha atware kũrĩa magĩtwaraga. Na rĩu kuo nĩ ĩno theory nĩ theory ĩtambũrĩkĩte kĩwatho kana nĩ inyuĩ andũ a forensic mũhũthagĩra kana nĩ ũndũ watho oĩ kana magoti-inĩ marĩa tũkoragwo na bũrũri wa Kenya nĩ moĩ nĩ harĩ theory ta ĩno nĩguo magĩkĩre ũtiganu wa macira ma ngero cia kawaida na ngero ici itarĩ cia kawaida. Theory rĩ nĩ nyamũ ĩtagwo scientifically proved theories. Nĩ nyamũ ĩkĩtwo thĩ yothe na ĩgatuĩka accepted standard. Rĩu koguo Martin string theory rĩ nĩ nyamũ yekĩtwo America. Ndakwĩra ndĩneka thaa ici yekĩrwo 1980. No nĩ ĩteithagĩrĩria atĩrĩrĩ ngwĩrire kĩndũ kĩrĩa tũroraga twĩ forensic rĩ twendaga kũrora crime ĩyo nyene rĩ mũndũ nĩkĩ kĩratũmeka ũũ. Nĩ twendaga kũmenya criminal ũyũ nake rĩ nĩkĩ kĩrarĩ thĩinĩ wake agĩka ũũ areciragia atĩa. Nĩ twendaga kũmenya watho ũyũ naguo wĩkuo rĩ nĩ ũragirĩrĩria maũndũ maya kũhanĩka. Na wa gatatũ rĩ mũndũ atwarwo harĩa gũtwarwo rĩ victim we mwenyewe nĩ onaga justice tondũ tũroraga victim na tũkarora kĩndũ gĩtagwo penology. Penology nĩ mũndũ ũyũ atwarwo kũrĩa punishment kũrĩa gũtwarwo njera rĩ nĩ egũcenjia kana nĩ tuona justice. Mbere-inĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ mũndũ angĩekire mehia rĩ justice yake yonekanaga hau. No rĩu menyerwo twĩna katiba njerũ rĩu he maũndũ mangĩ tũkĩroraga ma katiba metagwo fundamental freedom and human right. Haya harĩ handũ wa gweta ha social media kaingĩ harĩa andũ aya before ngero ĩno cia njũragano kana most of the time femicide ĩkĩke nĩ ũkoraga atĩ aingĩ matikoranĩte like face to face. Ũguo nĩ ũhoro wa social media nĩguo magagĩkorana harĩ nyũmba icio ũgakora atĩ ona mwamenyanĩra hau rita rĩa mbere. Rĩrĩ ngero ta ici ciahanĩka no mũhote gũ-trace back to social media ũrĩa kwahanĩkire nĩguo nginya ngero ĩyo ĩgĩkinyanĩra. Icio nĩ tuĩrateithia when we are doing investigation tũrambĩrĩria how communication. Na rĩu wega wa social media it has a digital footprint. Digital footprint rĩ nĩ ĩronania atĩrĩrĩ twambĩrĩirie kwaria atĩa tũchataga atĩa okorwo tũthiĩ kũhoro horo wa thimũ rĩ nayo thimũ nĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa twoire call record rĩ nĩ tũkwenda kũmenya mwaragia kũ alafu nĩ gũcoka gũtwĩre nginya location. Koguo rĩu ona ingiuga ndiarĩ ho rĩ social media na icio geolocation rĩ cia thimũ rĩ nĩ cigota kũnjĩra atĩrĩrĩ wĩ njĩra-inĩ rĩ warĩ harĩa tiga gũkana na nayo ndũngĩkana sans ne farai. Yes. Na nĩkĩ ũkoraga nginya rĩmwe nĩ maratracwo na mũgakinya nginya mũkanyita communications yao no gũtwara igoti-inĩ tarĩngĩ evidence ĩyo ĩgakorwo ndĩrĩ valid. Nĩkĩ gĩtũmaga communication ĩyo is part of evidence ĩgakorwo valid ta kĩndũ ũngĩrũgamia igoti-inĩ harĩ cira ĩno ya njũragano uge tũramũtrace tondũ maragia no mũthenya mũna na mũna. Nĩkĩ gĩtũmaga ĩtuĩke nĩ evidence ya he part ya communication? Kwĩragwo atĩrĩrĩ the burden of proving is on the prosecution. Koguo rĩ na Gĩkũyũ mũrigo wa kĩrĩa rĩ wa gũtũma cira ũcio wĩtĩkĩrĩke rĩ wĩna mũndũ ũratwara cira. Koguo rĩ wa mbere tondũ nĩ tũraria nawe rĩ nĩ kuuga atĩ nĩ twehia. Koguo ona gũtuĩka nĩ twaragia social media-inĩ kana nĩ twarĩtie na thimũ rĩ hau hatingiuga atĩ nĩ haratũmire njĩke gĩko kĩu. Koguo nĩkĩo ũraigua ũtuĩria nĩ ũthiaga na thĩ mũno kũrĩa ithuĩ twĩciragia. Okay. Haya nĩ maingĩ tũtarakĩoĩ niĩ ndiroya atĩ ritualism nĩ process nĩ theory-inĩ ĩno ya njũragano. Kaingĩ nĩ twendaga ndikwĩra kũmatetera no kwambithia aingĩ aya maragĩtabania ciĩko ici cia njũragano nĩo tũrameta suspect. No rĩrĩ harĩ theory ĩno itũ he handũ ĩrahutĩrĩria victim kwa gũkorwo airĩtu aya kana atumia aya maroragwo onao theory-inĩ he category ĩrĩa makĩrĩ ho nĩguo tuge atĩrĩrĩ mũirĩtu kana mũtumia ethemana na category fulani harĩ theory ĩno yanyu ndegũkorwo
aki attract oragani ino aya Ngero cia homicide? Uthiaga atiriri ungirora thiini wa maundu ma marekika ri kana thiori no yanyu he handu muhutetie victims reu tigagikorwo no kiria turakeririe no aria maragicirithio kana oragani tuge he itemi ona riria victims nao maranyita guo kuguciriria njuragano ici thii na mbere. Thiori no ri irahutia mundu wothe ndakwira irahutia victim ikahutia criminal na igacoka ikahutia nginya watho na igacoka igatuhutia iswe at society the culture itself. Koguo ri ungirora victim ri victim onake ndakwira onake no party aingi ungirora no party ya kacheno no matikinyete the last step ya kuragana. Koguo nikio marahuthia no ungirora andu aria maroyo ri ona ni ugukora either ni maranyua bangi kana marari umaraya no ni hinya muno wone andu amathite barabara-ini makoya mundu oguo tondu ti kwa abduct ma abductaga ni gwita metaga mundu no gito hau ri uthia okerero maundu mega. Koguo ri they take advantage ya poverty ya thina kana okia kana maga take advantage ya mundu gukorwo ti mugi ni atau airitu amaro ni airitu anini muno nikio na ndamenyerete maica naguo riu ona endo tu maundu twa iguru ri akona tariki na riu mundu ri mutimona nake umuonaga social media ini ukamuona kundu kunene muno riu geciria atiri kai ndakigwira koguo no githire urecire wathiki wathi gutonga na ni ngwiriria atiriri thiini wa thiori no ri yuga victim ri endaga nake athame kuma no conventional method ya gwetha mbeca arenda one kaundu kangi kagitumage mbeca nyingi kuri iria aronaga ciano normal so taringi airetu kindu kiria kiraguciria muno homicide Nedronia magi protest Nairobi makiuga ni turenda gwikira gaturumo njuragano ici cia homicide no kuringana na thiori yaku ni ratari ati taringi ona airetu aya marenda kuma hari kitengo kia mbere kiria gia ku live a normal life na nikio maraguciririo ni andu mena mbeca na nikio imwe maragitwarithiria hari ngero cia homicide no taringi Mr. Kigeri-Ini he case mutafanetie iria ironania ati ngero ya homicide dira trace wo hari tuge motive ya mwisho dirare ritualism kana kindu kingi tuge homicide tuge tare homicide ya ni muthuri he muthuri woragire mutumia andu muga atari itherũ rĩrĩ arugaga ngimariko tarĩngĩ hĩndĩ mura actualize meciria ma mundu ria utafanitie giko kiu ni mohota kumenya motive ya kiria gitwarithirire tiga riu hari thiori no ya ritualism and stuff he motives ingi oragani makoragwo menacio Kenya betu soke na thutha thiini wa o mathiori mayari ni kwira kwa atiriri mutumia kona XX chromosome mutumia kona XY chromosome XY ri ni tuma mutume atuike hada than au already na nikionaga atiriri mutumia ri matika kira imuici nene biu ta iria rume mekaga riu koguo ri ona andu araigwa makinyete hari chuo ri no menya ndangihota kuheneria murume mwenzake tondu murume kumwita ni kwina hinya no mutumia ri tondu kakoro gake ni kahutha huthu ri ni ekwata kumwita utwari uhoro wa chromosome na ni citumaga ringi ukona atumia ri they are more vulnerable yani ni kuri arume haya na riu hari ngero ciothe iria iragitafanio cia homicide hari thiori ino ici cianyu ciothe hihi aria makinyitikana na mahitia maya ma homicide niki tukoraga aingi metagwo o suspects gutiri mundu unyitagwo muthenya wa mbere agathia koho na ni mani akorwo agitafania gikota kiu niki na hena thiori iragitwerethera riu ri tucoke na thutha gwirire mundu wa forensic actor na nyamu cietagwo theories na ni nyamu proofed he nyamu etagwo classical theory of criminology classical theory ri ona mbere-ini Biblia mundu angiehirie ri ahorwo na mahiga na akarikirio hau no rihite twagire classical theory ri yambirio ni mundu etagwo Beccaria
Bekari ugire atiriri no nginya gukorwo na watho urarora victim no karora suspect koguo riu ri tungirora thini wa katiba ya Kenya ri ne kindu gitagwo Bill of Right and individual freedom. Bill of Right ri yuga atiriri mundu wothe ni innocent until proved guilty. Mr. Jiraini hau ri hau tukoreria twacoka torohe kindu gitagwo classical theory kiria kihuthagirwo ni maabitha aya a forensic nikionaga ati ona thegio wa mundu ugukorwo ari crime scene no ya homicide kana njuragano yoyothe nake kunyitekana na mahitia muingi ona mumeshiragia kuoera makinya make watho moko-ini mao no hari uria katiba ya bururi yugite na ni uhoro uria tugukorwo tugithie na mbere wona twacokereria itene ritu ria keri ndugathi haraya nturacoka. Riria turatura muturire-ini uyu nitucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianegeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba. Mwana kiambia kurutira kiro kanua na maniuro. Wathikira buri no nginya urika uria andu akirabu meka no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing weka atia sasa sijui nie ndio oka tunoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thikũ ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema.
nitwagicokereria itena rito ria keri tabarira tienge ni Watho Kigeri-Ini muthenya wa muthi ngwikurite turaririria ngero cia mwanya cia homicide kana ikuo iria ikoretwo ikihanika itari cia kawaida na tugukinyite haria tukwariria twina forensic officer uria wi haha ati ni gwakinyira ati ngero ino ni yahanika wa mbere ni amakoragwo magikinya hari crime scene makoragwo kaingi aria makoragwo manyitikanaga ni kura makoragwo morete o ta mafitha a forensic mahotaga atia kuma trace ginya hari evidence. Mr. Kigeri-Ini, yes, tuthie na mbere tugatiriri ngero ni yahanika ni amegukinya a mbere na mukumenya atia ino yuma homicide kuma hari motives ginya go trace evidence ginya murenyita mundu wa tabania ngero ino riu normally crime yahanika he andu aria mambagiria metagwo first responder acio ni aria mathia makona umenye mundu ni orire ni ekire crime nora tondu kaingi ni hinya muno kore mundu ucio ati ari o hau nyumba ikarite eka uri ekire ni athire nora riu koguo ri inyu muthiaga ringi ni mundu neighbor kana ni soldier kana ni mundu ungi agathia akarigwo atiri nyumba ino ni hinge na ringi no ni uthio wakora ngiona maroneka tondu riu no ni makuire tene ona ni mwiri ni wambirie kununga niguo tondu ringi ni uthio wakora ungi ni wikiriro nginya wikiritwo bagi-ini ngani bagi cia kiria riu ri ni harufu imwitaga riu koguo kindu kia mbere ri muthia mugeta borithi no mwa report borithi mugathi muka report borithi borithi maoka maga secure the area na magacoka makarora kana kwina chemical ingi thuru mundu hau iyo ni ruitagwo crime scene iyo ni etagwo crime scene riu magacoka makoya mwiri ucio ugathi ugatwaro haria wagirwo nigetha wiko kindu kireto autopsy autopsy ri ni ekwira mundu ucio ri niki kia muragire na akuite ri nona riu kuma hau ri ni mucokaga o haria mukarora other evidence gwi thakame yari hau gwi cuka yari hau kana gwi banga yonekire hau indo icio othe mugacioya nona riu mwacoka mwacioya ri mutie murakinyira mutie murambiria gwetha mundu riu ni indo icio mwambe mucioe na mucoke mumenye atiriri mu confirm umenye kiria investigation ni ko edit to no nginyo confirm ni mundu ucio ni akuire to no akora atakwite no akoro tibe eh ure mureciriria tiwe ringi tiwe niwe ko no nginya muthi kuria eko autopsy na confirm niwe a confirm niwe ri indo icio ciothe cioyo ri riu ningi mugathie mugetia order ya wa mbere no mukorwo na suspect ara first responder ara mokire ri kana eye witness ri ni ringi ni monire mundu ko ni mekuga ati he mundu rari haha urari mukuhi na twamonirie ori kana ongikorwo gutiriri riu ningi mukambiria gwetha atiriri which is the most likely ni kanyamu kari mugioya kana ihenya kangituma muhete kuona the last contact ya mundu wa warago koguo ri ni mukwaya ringi ta thimu murore maritie nau na riu rathi wakora atiriri andu aya ri tau ndio igwire kisieno ya muico andu acio ma communicateaga na nyamu itari na kiria footprint ire itangĩtrakwo ta riu mundu no akuhurire na nyamu ta WhatsApp phone WhatsApp phone ndungihota guturaki like WhatsApp call ire tuhuraga WhatsApp call ndĩngĩtrakwo iyo ina hinya nona ruko gwa ndwa umenye ni ya kawaida ni gutrakwo riu ri na nikironie te rari nditu ona mundu ucio tigaronekire airport ri ni arahotete nginya kuura biu in fact ni guthia rathiaga na ni angira umire nja ni angira imire nja bururi no riu ri ara matari yogi muno ri mahuthagira local calls ri ni tuhotaga gwetha riu tucoka twathi social media ri mundu ara communicate gatia no social media modi ta Facebook tuthi Facebook Twitter icio ciothe riu nacio ri tukenda kurora atiriri mara communicate nau riu evidence umenye tinya muro ya na muthenya umwe ni nyamu gu take time riu akeriri soka tukarora atiriri mundu uyu ri ni atwara he nyamu cirutagwo igatwarwo kwa government chemist cia kurora kana ni arekire indo dawa autopsy ya mwiri riu tiga autopsy ya mwiri autopsy ya mwiri ni yakwira ni kuguthwa guthiro iyo ni oneka ni kiria no ingi hingi itwaragwo lab cia guthima atiriri na kendari ni ekiriirwo kindu kingi poison kana ki nona riu kuma hau ri
nyamu yothe ri na turari uhoro ucio tu wa muthenya umwe no menyeru muri kwe victim twe victim mutire murambia gucarania no ri otafanirie ona ndakiurire riu ni orire no riu ri kurikana no twacokaniririe uguo ri na riu aha ni twetha kindu kiretwo secondary evidence secondary evidence ri ni ya communication ya thimu ni twoya kiria ni twona atiriri he handu raikaraga tuka interrogate andu acio maraikara nao na mahota gutuhe a further evidence riu kuma hau ri tukoya suspect agatwaro igoti ni kiria thimu kuhuriro communication mutrakaga atia kana muthia he station ici kumuthia mugatwara namba ni tuthia kwi mobile service provider ni akona record okay koguo ucio ni akwata gukuhe communication ici yothe through the record na hari he handu tugira atiri hari ku identify victim kana uria uragitwo tariu na kuratire tariu njuragano iria yeriga kwikika hari karitu ka JKUAT kare shukuru wa JKUAT makoriraga mutwe wari ruini ciega imwe yani mutwe nduri hamwe na mwiri ciega ni itiganite muhotaga atia go trace ciega icigoka hamwe niguo mukahota ku identify victim ya njuragano ino wambe menye atiriri mwiri henya mwetagwo DNA DNA ni hotaga ku link all part of the body koguo ri nikio ndirakwira ti kaundu ka muthenya umwe na tondu ndio ndirona hamwe ri kingi urakiona hari ukona hari ari no nginya huthire that scientific analysis ikuhe DNA ikwire mundu ucio niwe na DNA ndikihenanagia na andu ni mariga gwatirire kana undu uria urigithagia andu taru ucio hari mwiritu ucio hari akorirwo oragirwo ri tuge ni oragirwo nyumba tiguo ciga ciake igikio karatathi na ki mwiri na mutwe naguo ukionekana ruwi inyo tandu maabitha forensic mahotire atia go track no menyeru ndukire na mwiri hau na tiho mwagikorerera kana njuragano iyo itafanirio ni mwiri ni mutwe uthamirio watwaro ruini muhotaga atia go track mwiri ucio kana mutwe ucio tari na ciega ici mwiri ndungiota ku track no ni kuoneka wonekaga woneka ri riu ugathii ukalinkwo na kana ni ukulinkwo na mwiri na party cingi na nikore gwiri atiriri kinya ona hindira mwiri kioko kiu kionekire ri gwatuikire no nginya kiambe gitwaro rabu nigetha gi confirm kana ni kio kana ni mundu ungi ningi okay haya riu ni mwaki identify muhotaga ati riu go collect evidence hari victim iria mukuhota kunyita suspect wanyu victim re hera tuonire kiria ri victim tuonire ri haimana fingerprint fingerprint na ringi mundu uyu nake ri ni tuonire nake imana thakame nguini ciake nona riu icio ri twarinki thakame no yuma nguini ciake ri na victim ri tukamenya niwe victim na suspect yoko ni orite onoko ni orire ri he fingerprint ri ndangihota kwiyeheria tondu no ciake niguo okay fingerprint ni evidence iri kuingi riu evidence ingiri ndakwira icio ingĩ ni secondary evidence no onekire na hari ingĩ no oneka hena witness eye witness nyauga mundu ni twamuonire riu icio ciothe nicio irinkagwo nigetha mundu agatuika agatwarwo igoti-ini guthitangwo hari collection ya evidence ni ukoraga atiriri tuge ta CCTV iria cionekanaga tuge he nyumba ikoragwo na CCTV no akora giko giki ni gikika hari nyumba fulani afu kamera cia CCTV tuge ni ndafanirie Ngero iyo a minute later ni dauma na kamera iyo ni anyita tiguo tuge bica ici cia kamera niki igoti-ini iritetikagira kucio atari urito tondu ithu angikorwo ni manie ni ndonekara ngiuma nyumba iyo arafu mundu akoretwo akuite ku niki magoti ni matetakagira ici bica ici ikorwo ari tangible evidence cia gucirithania kwina challenge ya kindu kiretwo digital evidence digital evidence ri igaidagwo na Evidence Act wa mbere no nginya korwo na certificate certificate ri mundu yoroya ri no nginya akorwo ari gazetted officer na no nginya ahuthire procedure iria ciagirire na riu thino na twina guo urithi wakora twina case nyingi muno turona cia CCTV no ringi kamera iria wagurire ri ni very poor ndirahota kuonania ringi ona kwina nduma ri irona kinya mugigithi uguo kituma no mundu ndaroneka wega kana ya muriko ni utheri ri igateke
igatuika bluad riu icio nicio challenges cia CCTV tondu CCTV ira tuko tuhuthagira ri mundu ndaroraga quality uroraga price kuri imwe uthia ugakora atiriri ona tingihota gutwara evidence sustain yenyewe haya riu ni tuingire igoti-ini haswa haria mwagikinya riu muthitangwo kana kuongererwo hau ha CCTV ri CCTV nayo ri ona bado ni ri kindu gitagwo usage time tondu hende kinyaga igetharia koguo mungicererwo muno ri ni gukora ni yethari okay tuge riu ni mwakinyita suspect ni mwamutwara igoti-ini handu tutanathie kuya break he theory ugwetire ya classical theory kindu ta kiu niki ni tukwenda kumenya atiriri niki macira maya majuragano na muno nginya homicide ukoraga ati thutha wa guthitangwo kana thitango ici gutwarwo igoti-ini ikoya nginya makiria ma miaka 4 mundu uyu agikohwo muingi ni uyu ati mundu uyu niwe woraganire bica ni ironania niwe woraganire mutumia uyu kana muiritu uyu akwirire moko-ini make na ni atwarwo igoti-ini miaka 4 ni yathira thutha wa miaka 4 niguo riu kurakigia ati na kihoto niki andu aya matanyitagwo makacirithwo na makohwo muthenya wa mbere tondu agikorwo ni utafanini ngero iyo ya homicide niki kiragiria ukorwo wohetwo riu ri watho na kiria na cieko ni ukona tofauti muno wiri atiriri thiini wa tene ri before mundu ucio etagwo bekaria akwena nya iyo classical theory mundu atuagirwo hau ona nungiguire mundu eragwo atiriri amefanya hivyo wacha tumunyonge hapo tunamalizia hapo no riu kuma hindi iyo ri ni gwiri atiriri ni kwaruri ukioneka atiriri watho uyu ri niguo ni urahuthirwo ku victimize andu angĩ innocent riu makiuga atiriri reke gukugie na watho no uyu akiuga atiriri watho agini gukorwo ri swift and severe swift ni kuga atiriri na ihenya no korwo wina proportionate na giko kiweka na uhote gutuika utuma mundu ucio one justice uria weka uguo riu ri hindi ya kiukirie uguo ri riu na ithiwe ri tuhuthagira watho ucio na no wehuthagira nginya katiba katiba yugite atiriri mundu wothe ni innocent kinya proof of guilty na riu ri tondu ni innocent ri umenye riu no nginya airothe mathie marie marute wira wao nake amorie ciuria na kuri undu ungikorwo ringi ona kiugo ku murathi kuga ri inyu mutiariho inyu ni guthoma thomire media-ini riu ri he ciuria mungihota kuria igwe mundu nginya ni mwaremu ni kumuthitanga igwe cira no waga na ni oraganire evidence ni yaga uguo ni twi ni oraganire no gutie na mundu utire mundu urahota gwika atia gusupport kiria arauga na ni gucoka ugakora atiriri ona angikorwo he mundu ra support ri mundu uyu ri ona ho ri ekwo kuringana na watho uria eguthitango athitangirwo no ni urigathi kunyogwo ni ugathi uguo na atandu ari amwe mafati makanyukuraga mafati makanyogwo tondu ngwe ndakwira tondu watho ni gwikira na watho no hari na watho wa kunyogwo andu gwitagwo ni waniniro na riu ri ona kwina kiria kwina biru ebunge ndaici ya andu magatuagirwo kuringana na proportionate of crime ni uri thio gaikora atiriri tariu he mutumia wirigite kuragwo na hindi yoragiro ri mundu wa muragire ni acoketie cira wa mbere mundu ria wa muragire ni acoketie cira petition akauga atiriri I'm entitled to a fine just like any other crime na katiba ni iretikiria ugacokia petition katiba ni ugete atiriri you are equal before the law Kogwori, and then you should be given a fair administration of justice. True. Nona, eyo ni katiba. Kogwori arauga atiriri onake ri ni agirwo kuheo faini. Haya hari ungi nake ucokete. Na kuheo faini ni kuga ni kwamba kuma njera. Yero atiriri ongikorwo maundu ni meri either woho kana urihe faini ume. Nona eyo ni petition no ni cira wikuo. Haya. Ni ugucoka ugakora atiriri ungi nake ri ni arauga atiriri na tondu cira wa gikuo ni wathirire ri I'm supposed to be reviewed my sentence. Riu menye atiriri kuratuikire atiriri kuringana na cap iria ihori kuratuikire cap ni ya life sentence ni miaka 30 ku mundu ucio ri after miaka 30 life sentence ni miaka 30 peke yake koguo mundu madara
miaka ĩrĩa angĩheo mĩingĩ nĩ mĩaka 30 aheo rĩ nĩ akaima no ũrĩa ũragire no agacoka rĩu nĩ kĩndũ kĩu ha nĩ gũcoka ũgakora atĩrĩrĩ rĩu ningĩ kwĩna rĩrĩ kwĩna suggestion atĩ mũndũ agĩtuĩrwo rĩ akarorwo the circumstance that brings the action koguo rĩ no ũkorwo rĩngĩ rĩ niĩ ti gũkũra ndakũragaga ona gũtuĩka rumu-inĩ kau we no moire banga ũkĩenda gũtheca rĩ na ningĩ gũtheca mbere na rĩu mekũmenya atĩa rĩu no igua rĩu hau niho rĩu atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩegũthiĩ etetere auge it was a self defense na tondũ inyuĩ mũtiarĩ ho rĩ na nĩguo nĩ cira watĩkire wrong rĩu mũndũ ũcio rĩ probably no ahũthĩre gathĩra ta kau ũigue rĩngĩ nĩ eka atĩa nĩ arekererio kana nĩ kĩhone kĩanyihanyihio na nĩ moritũ marĩkũ mahĩngĩcaga macira maya kana mũngiuga inyuĩ andũ a forensic mũtũnganaga nao mĩrutĩinĩ yanyu ya mawĩra kana mũkĩgeria gwetha justice na nĩ mwĩciragia victim a homicide arĩa moragwo na njĩra ya kĩriga hihi nĩ monaga justice tondũ angĩkorwo nĩ petition ume kana ume na fine rĩ na mũndũ nĩ agĩkure he ũrĩa tũngiuga victims aya nĩ monaga justice harĩa na hinya tondũ wa mbere muoyo ndũcokaga koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkona justice as long as you don't get ndwĩna muoyo wa mũndũ wanyu ndũracoka rĩu na mũndũ ũcio rĩ nĩ mũthiaga hau mũkauga atĩrĩ rĩu tũgũgĩka atĩa tondũ rĩu rĩ ona twatindĩrĩra mũndũ ũyũ no ho rĩ mũndũ witũ nĩ athi reke tũhorerie marakarai tuge atĩrĩ nĩ twarigani tondũ rĩu rĩ ũngĩtinda ũgĩciria ũhoro wa mũndũ wathire na ndũkamwona rĩngĩ rĩ no nake mutinde mukiuga noho nĩ agacoka thingĩ watho ndũrakĩmwĩtĩkĩria nyongo agĩkuĩta ũcio ũngĩ rĩ ũgũgĩka atĩa ũngĩ he cira wa mwanake woragire mũirĩtu bado cira wa mĩaka 4 mĩhĩtũku ũrĩa wamũragire na ithanwa andũ meroreire kĩhingo-inĩ gĩa thukuru anga nĩ thukuru wa university wa Moi au hakĩrĩ na evidence tondũ andũ makĩrĩ hau nĩatwarirwo igoti-inĩ akiuga atabanirie Ngero ya akiuga nĩ tondũ arĩ na marakara kuona mũirĩtu wake arĩ na mwanake ũngĩ cira ũgĩtwarwo igoti-inĩ ũkĩaga gũtuo thutha wa nginya mĩaka 4 ĩgĩthira cira ũyũ ũtarĩ watuithanio na rĩu thutha wa mĩaka 4 nĩguo majaji marohire mwanake ũyũ mĩaka 4 cira ũyũ harĩ na evidence andũ nĩ monire na nĩaugire nĩ eka gĩko gĩkĩ mĩaka 4 nĩkĩ majaji makorwo magĩetha gwĩriria atĩrĩrĩ cira ũkorwo na process wa mbere no nginya ũira ũrutwo na ũira ũthi wa prosecution nĩo mambaga gũtwara mwena wao na rĩngĩ mahota kuona challenge rĩngĩ ona mũira ũrĩa ũrauga nĩ mũira rĩ ndathiaga koguo cira ũkamba kwaheri ũkaga kwaherico rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana rĩ gĩatuĩka kĩho rĩ gĩtironeka gĩatuĩka kwamba kũheanwo nĩ ũmenye rĩu nĩ process no nginya kũheanwo kũtonda kĩambe kĩreho rĩu maũndũ ta macio rĩ nĩ matũma nake mũndũ ũyũ nake rĩ nĩ athiaga nake mwena wa defense nake nĩ ethaga irake rĩu nao rĩ maĩkarĩkia matĩkie rĩ jaji ningĩ aikare thĩ arore mĩena yerĩ rĩ itake time na tondũ ithuĩ tũrũagĩra kuona atĩ hena kĩhoto harĩ o mũndũ inyuĩ maabitha a forensic mũno ngĩrĩ ici cia femicide ona nginya homicide nĩkĩ mũngĩenda tuge katiba ya bũrũri mũngĩendekithia hagĩe na mogarũrũku nĩguo akorwo angĩkorwo muoyo ndũgĩcoka rĩ kana endwa kana aciari a airĩtu aya makaiguaga maiganĩire ta rĩu titakuona atĩ thutha wa gũthika nginya mũirĩtu wanyu suspect no arathi na mbere na mũtũrĩre wake na ni suspect mũĩ nĩ atabanirie Ngero ĩyo nĩ mogarũrũku marĩkũ mũngĩcirĩria mangĩtabanio harĩ katiba ya Kenya nĩguo makaiyũhagia macira maya na tũkona kĩhoto wa mbere ingiuga atĩ na wambe nyambe njokerie thirikari ngatho nĩ gũtũhe kĩama gĩa Society of Forensic Researchers and Expert Association ĩyo nĩ step ya mbere na ingiuga atĩrĩrĩ society kĩama ta gĩkĩ gitũ rĩ nĩ kĩrahota kũmenya atĩrĩrĩ kũngĩona kaũndũ ta gaka rĩ no njethe njĩra-inĩ no njethe ũngĩ no njethe Mwangi tondũ othe mena kĩama kĩmwe na operate na procedure ĩmwe wa kerĩ ingiuga kũgĩe na inclusion ya Evidence Act mũndũ ũraruta ũira rĩ agakorwo nĩ expert section 48 of Evidence Act agakorwo nĩ expert a forensic expert qualified by education training and other related skills to nĩ ũrathi wagĩkora atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ ũthicirwo nĩ ũira nĩ ũgũthiĩ twarwo igoti-inĩ no mũndũ ũratwara rĩ ndakinyĩtie ikĩro icio
evidence ikaga gwika atia utuika admissible riu wa gatatu uri ingiuga ni ati magoti makorwo na kitengo uri gukorwo na mawakiri uri gukorwo na probation officers uri gukorwo na borithi ona mundu wa forensic ri atuike part ya criminal justice administration of justice system in Kenya National Council of Administration of Justice nigetha riri mundu ucio ni kuhota kuhuthira science na ikahota ahuthira application of science ikahota kuhanyukia cira uyu tondu wa mbere ri riu twahuthira science ndihananagia na niyo iugaga uira taru ucio urona hena thakame hena ki indo icio ri ciatorora mburi mutirani ndi gutinda mugita mundu eye witness icio no ni cia link ki mundu ucio fingerprint indo icio ciothe na hari ngero ici cia homicide ri ni muhotaga kumenya kana ni muhotaga kuona undu uria umuchallengeaga niguo mugatuithania kana mwatwara igoti-ini mukauga atiriri uyu urari cira wa femicide kana ti defense inyu adwa forensic mugitwara mashira maya igoti-ini nimuhotaga kumenya nitumenyaga tau danetro handu ngathi ngakora kuratuikite mundu ucio ni kwiyuraga yuraga no ndathire ndarora report ya another expert ni ndahotire kumuinterrogate na ndamuinterrogate ri ngicoka kumenya ngimuria atiriri ha kwaringana na report ino wonite observation ciaku ri how comes iroko na kuringana na observation ciaku ni tofauti na ni acokire akijira ene maniguo aria na akiandika report we no tiga andu acio manjoete ri it could have been otherwise na nikio ndakwira thino na twina guo ri ni ati we don't have a standard hari ungihota atiriri I interrogate a fellow expert I interrogate a fellow expert nigetha ahote kumenya atiriri ni ahuthira the normal procedure that is one ya keri nimetikirie tuhingure forensic lab ona mundu a normal civilian an expert ri no evidence yake no ihote kuhuthira tondu I think that is a public utility that is tuuri erutaga wira na tuyo ni yao no tondu wi hori yaginu gukorwo ikitumika na ikahota guteithĩrĩria macira ki maya Mr. Kigeri-Ini ngona teta kahinda gaitu karathie na mbere ganyihite na tondu ni uri ukaringi tungenda turikirie na inyue ta maabitha a forensic tondu ni muthiete ni mwitagwo mukoyonera uria ngero cia homicide irathie na mbere kuhanika guku bũrũri-inĩ wa Kenya mukona ngero iterigiriirwo mukona maundu mutari mona inyue maabitha a forensic ni wito uriku mungiruta kuria Kenya kuri thirikari kana ona nginya gukiri family cia victims cia homicide bũrũri-inĩ uria ingiuga okay one it is an unfortunate event tondu ti kindu mundu wendaga no tondu ni kiahanika ri ni wega ugetha mundu wa forensic kuma kiambiriria kinya muico nigetha okorwo ni justice ri urenda ya mundu wanyu ri ikahota kuoneka ni mundu ucio ni ekwata gukuguide na akahota guguteithiriria kuma kiambiriria kinya muico nigetha ona mugithi igoti-ini ri mundu ucio ni arahota gwika atia gukuhe either we victim kana ni thirikari ni araruta wira ucio nio ira prosecute case ino ona nigetha cira uyu kirika ugakorwo ni turahota kuona utheri na tukahota kumenya kihoto ni kioneka kuri mundu wothe na tho tuga kihoto gitingihota gucokia muoyo ni twithemane na ngero cia homicide angikorwo we meciria-ini maria magiriru hatire bata wa kuruta mundu muoyo ngikorwo ni undu ungihota kweherera ni tweherere na ngikorwo ni wekora victims a family kana aria mekora ngero-ini cia homicide ni wega gwethana na abitha a forensic kuona ati ni marateithĩrĩria hari kuhanyukia macira maya igoti-ini no nakorwo kihoto giti kuhota kucokia muoyo taringi ni tugukigia na thayo wa meciria tabarira itu ya Watho Kigeri-Ini muthenya wa umuthi egukinyia hau no ni turiukaga ni ndiritaga njira-ini agoka tugathie na mbere na kumatha maingi hari sector ino ya watho nie njitikaga wa irimu wa Kimani.
Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto